Agathĩti haha mbere na nĩ handĩkwo wega ta wega hera we tiga kuona rĩngĩ Mheshimiwa ũrĩa ugĩte mũgate wĩna diabetes rĩ kwaga kwenderio mũgate duka ndagũraga mũgate nĩaraingatithia ũtokambu supermarket imwe kũrĩa Moro ndagĩthiĩ ngathĩti na haha mbere na haha thutha rĩu aingĩ mũno mũno arĩa mararuma Excellency Deputy President Rigathi Gachagua aingĩ ao arĩa maramũruma marĩ maciamani ma mĩnanda magaturwo mũtwe Senator Kamau Mũrango gwĩka ũthuthuria nĩkĩte ũthuthuria nĩagwetete Cap 4/8 kagweta ũyũ wa kũu Kamau Mũrango rĩ kamba kagweta ũcio wa kũu na angĩ aingĩ ndagĩthiĩ ngathĩti haha gatagatĩ mami Senator Karen Nyamũ rĩ kũrĩra aremwo nĩ gũcokia kĩũria kũrĩra aremwo nĩ gũcokia ciũria mami